mwe na gweciria Njoroge wa Githĩnji turona Mheshimiwa Raila Odinga niwe ucio guko niki haroni kia Wilson gucia nake arenda akingire ndege nigetha agithie Kabarak marina Senator Ledama Olekina wa Narok na mutumia wake Aida uria wi hare wina ihwa etagwo Gladys Wanga ni wa Homa Bay yes ni ndirona Amos Wako ucio wi hau thutha Amos Wako ari Attorney General hede ya Moi na thaici ni senator wa county ya Busia ne wacio ino ni ndege tuone nayo ndege marathi nayo kana no ya jeshi kana ni ya biraru kana ni ya andu kiumbe na mundu rakingira mbere ni mutumia wa Raila Odinga of course mutumia ni oreka kuingira mbere merito ne thutha ni muthuri wake gwitwo Raila Amolo tariu korona ithuĩ tungĩamba kũguthũka wagĩrĩirwo ũreke mutumia ingĩre mbere ona ngari nĩ Njoroge ũkahingũrĩra mutumia mũrango ũkareka ingĩre ũkaũhinga arabu ũgoka mwena wa ndereba koguo no ndegere gũkua mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na wacio makĩingĩra na nituona ni hacoka haingira ginya mundu gwitwo riri ginya brother ya Odinga iticho Oburu Odinga ni bisha yakoro ya coka nito gucokeria mwirori ndukamake tutiurite turi yo guku na no ginyagia tukumenyithia nete kurathi na mbere no ici nacio ni kuria kundu gwitwo ku kuria ni kundu gwitwo Kabarak ko tuika oterita Kabarak na aya no marathi na mbere na kuingira nituona na mundu gwitwo Olekina ino ti ya Kenya Air Force ndera tuone tutituronio gakiria kayo ino ti Air Force ino no ga private ino no ga private flight kendo takiwi no kone ya mundu kiumbe ya ukobora no reke turera tuonio riri haria yandikagwo handu yandikagwo reke tucokio kuria mwena wa Kabarak tuone mwiri ukirutwo no tuonire ukingĩrio ndege-inĩ ya